Ndakoiga mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani ũgocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno itũ ya rwĩga rwa mana. Wiki njerũ na kahinda kangĩ kerũ Ngai atũhe tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio ũrĩa ciana cia Ngai itũragio nĩ wĩtĩkio. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩaria na tũrathiĩ na mbere na topic ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ wĩtĩkio nĩguo gũtwarithia Novemba ĩno yothe nĩ tũkona guoko kwa Ngai gũtũkuĩte, Ngai agĩtũrũĩra na agĩtũhotanĩra. Na ũmũthĩ rĩrĩa tuone atĩ wĩtĩkio witũ ũkĩrĩte maũndũ marĩa monagwo na maitho. Nĩ tuonire mũthenya wa Saturday atĩ onokorwo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tuonaga, Korintho wa kerĩ 5:7 yatwĩrire tũtũraga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ti ũndũ wa marĩa tuonaga na maitho. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũrĩonaga na maitho me mũgarũ na maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. No wega nĩ kũmenya atĩ maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie nĩmo mekũrũgama ti marĩa tũrona. Ririkana ithuĩ twĩ ũmbi wa wĩtĩkio. Ngai akiuga reke kũgĩe na tũkĩgĩa, reke tũmbe mũndũ na agĩtũmba. Ithuĩ twĩ ũmbi wa Ngai na tũtũragio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũrĩonaga mahana ũũ, ũkarigwo nĩ na ndetĩkagia gũkorwo kũhana ũguo gwathiĩ atĩa, no Ngai agatuĩka wa kũhingia maũndũ macio tondũ tũtwaranaga na Ngai na njĩra ya wĩtĩkio. Ũguo wĩtĩkio witũ ũkĩrĩte maũndũ marĩa monagwo nĩ maitho. Maitho marona tũrĩ arwaru, maitho marona kwĩna thĩna, maitho marona nĩ kũritũ, no wĩtĩkio witũ ugaga atĩa? Nĩ tũhonetio thĩinĩ wa Mwathani. Wĩtĩkio ugaga atĩa? Tũrĩ makĩria ya atoria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtĩkio ugaga atĩa? Tũkĩhĩtũkĩra maĩ-inĩ arĩ hamwe na ithuĩ, gũtirĩ hĩndĩ maĩ mau magatũkua. In other words, umbũri wa wĩtĩkio nĩguo ũrehaga Ngai thĩinĩ wa situation iria tũrĩ, ona angĩkorwo maũndũ marĩa tũrona na maitho maroneka ta me mũgarũ. Ngũririkana rũgano rwa Thomas. Nĩ ndĩramenya Thomas nĩ ũĩ, arĩ ũmwe wa arutwo arĩa 12 a Mwathani witũ Jesu. Na tũmũĩ atĩ tondũ nĩ athanganirie. Na reke ngwĩre, nĩkĩo tugaga doubting Thomases, nĩkĩo twĩraga ũndũ ũguo. No reke ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ Thomas thĩna wake warĩ amenyeretio to maũndũ marĩa arona na maitho. Ũngĩthoma ibuku rĩa Johana 20, wambĩrĩrie mũrainĩ wa 24 rĩ, maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Toma ũrĩa wetagwo wa mahatha, ũmwe wa arĩa 12, ndarĩ hamwe na arutwo rĩrĩa Jesu okire. Ũndũ ũcio arutwo arĩa angĩ makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ tuonete Mwathani. No we akĩmera atĩrĩ, itonete irema cia mĩcumarĩ moko-inĩ make, na ndonyie kĩara gĩakwa hau irema-inĩ cia mĩcumarĩ, na njoke ndonyie guoko mbaru-inĩ ciake, ndingĩtĩkia ũhoro ũcio. Hey, araria na arutwo arĩa angĩ. Thutha wa kiumia kĩmwe arutwo ake marĩ kũu nyũmba rĩngĩ na Toma arĩ hamwe nao. Ona gũtuĩka mĩrango yarĩ mĩhinge rĩ, Jesu agĩũka akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao akiuga atĩrĩrĩ, gĩai na thayũ. Agĩcoka akĩra Toma atĩrĩ, nĩ ndaiguire ũrĩa waugire, tonyia kĩara gĩaku haha, rora moko makwa, tambũrũkia guoko gwaku ũgũikie mbaru-inĩ ciakwa, tiga kũgĩa na nganja, ĩtĩkia. Nake Toma akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani wakwa na Ngai wakwa. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, wetĩkia tondũ nĩ wona. Kũrathimwo nĩ arĩa metĩkagia matonete. Toma rĩrĩa maragia na arata ake arutwo arĩa 11 10 a Jesu, tondũ Judas nĩ akĩitĩte, ndeciragia nĩ kũrĩ ũndũ nĩ kũrĩ ũngĩ wathikagĩrĩria maũndũ marĩa aigaga. Aigaga niĩ ndingĩhutia ngĩhutia na kĩara gĩakwa moko make harĩa maingĩririo nĩ mĩcumarĩ, njoke hutie mbaru harĩa ndonire itimũ rĩaingĩra, niĩ gũtirĩ ũndũ mũranjĩra. Ecagia na arutwo arera ithuĩ maũndũ maingĩ marĩa waragia wĩ wika Mwathani amaiguaga. Nĩ ũrĩa ũteretaga wĩ gwaku nyũmba ũgĩthiĩ na bara, ĩ rĩrĩa maũndũ maritũha, ciugo iria ũrekagia ĩno Mwathani nĩ aciguaga. Tondũ rĩrĩa Jesu okire ageithia arĩa angĩ thayũ, acokire agĩcoka cia Tomasi, nĩ ndaiguire ũrauga gĩkĩ, ikia kĩara haha, ikia haha, ĩ ikia haha mbaru-inĩ, nĩguo augĩte no iganĩra, ĩ nĩ ndetĩkia Ngai wakwa na Mwathani wakwa. Jesu akĩmwĩra, wetĩkia tondũ nĩ wona. Kũrathimwo nĩ arĩa matonete no nĩ metĩkĩtie. My sister na my brother, nĩ wamũkĩrĩte kĩrathimo gĩa gwĩtĩkio no tonete. Ĩ ndionete no nĩ nama no ngona wega wa Ngai ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Ndionete no nĩ njũĩ mũtũrĩre wakwa ndũkarĩkĩrĩra na gĩconoko, ũkarĩkĩrĩra na hinya nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩhokete. Ndionete no nĩ njũĩ gũtoria, ndĩ makĩria ya mũtoria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ umbũraga onokorwo nduonete, wĩtĩkio waku nĩ ũkĩrĩte maitho, kana ũtuaga matua na maũndũ marĩa wonaga na maitho maku, ũtuaga matua na maũndũ marĩa waigua andũ makĩaria, ũtuaga matua na maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra we mwene, kana ũtuaga matua na njĩra ya wĩtĩkio. Wĩtĩkio ũkĩrĩte maitho. Ngai angĩrotũteithia atĩ tũmĩkage decision citũ na tũtũrage mĩtũrĩre itũ kumana ti kĩrĩa tũrona, ti kĩrĩa tũraigua, ti maũndũ ma ũndũire, no nĩ kumana na wĩtĩkio. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, watũririkania wĩtĩkio ũkĩrĩte maitho, na waugire atĩ kũrathimwo nĩ arĩa matonete no nĩ metĩkĩtie. Ndaririkana my brother na my sister arĩa mũthenya wa ũmũthĩ marakwĩhoka na magwĩtĩkĩria maũndũ ngũrani ngũrani. Amwe nĩ arwaru, nĩ maragwĩtĩkia ũmahonie. Amwe me mathĩna-inĩ ma mbeca, nĩ maragwĩtĩkia ũmahingũrĩre mĩrango. Amwe me hatĩka-inĩ, nĩ maragwĩtĩkia ũmahatũre. Mwathani, onokorwo ndũrĩ ũramahatũra, metĩkie, mamahe hinya wa gwĩtĩkia, onokorwo matirakuona, nĩ ũramatangĩkĩra, nĩ ũramahang'ĩra Mwathani, na nĩ ũgũtuĩka wa kũmahatũra, nĩ ũkũmahonia, nĩ ũkũmehereria ruo, nĩ ũkũmarũĩrĩra, na nĩ ũkũmahotanĩra. Nĩ thengio tondũ wĩ Ngai ũrutaga wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, onokorwo tũtikuonaga na maitho maya ma ũmwĩrĩ. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Wĩrorera kuma YouTube kana ũkandorera ũkĩndorera kuma Facebook, wĩ kĩrathimo. Thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega, na ũhotani wake wonekane thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ nĩ ũmwĩtĩkĩtie. Amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho. Thengiũ mũno.